Make sure nĩ wa turn notification yaku on nĩguo hĩndĩ ciothe twekĩra video ĩgakorwo ĩgĩgũkinyĩra, na tũraria ndeto cia Mary Lincon, ndeto njega akorwo agĩtũkinyĩria agĩtwĩra atĩ ũkai muone ũrĩa Ngai ekaga rĩrĩa aregocithia na akorwo agĩcokeria kambuni ĩmwe ngatho mũno ĩrĩa yakorwo ĩkĩmũhe kanya ga gũtuĩka brand ambassador kana mũndũ ũrĩa ũrĩkoragwo akĩgucĩrĩria Akenya nĩguo maigithie kana magũre mĩgũnda kũhĩtũkĩra kambuni ũcio. Nĩ ndeto Mary Lincon akorwo agĩkenerera mũno na akorwo akĩmenyithia fans na followers ake kũhĩtũkĩra nenda ciake cia ũkinyanĩria, akiuga atĩ nĩonete wĩra mwerũ na wĩra ũrĩa agũcoka kũruta nĩ wĩra na kambuni ĩno ya wendia wa mĩgũnda. Na kambuni ĩyo nĩyacoka yagathĩrĩria na yanĩrĩra atĩ nĩyakorwo ĩkĩhe Mary Lincon wĩra, ikiuga atĩ we are happy to announce Mary Lincon as our brand ambassador, ikiuga there is no better time to invest other than now. Koguo yakorwo ĩkĩgucĩrĩrio nĩ Mary Lincon thengia wa maũndũ marĩa maingĩ makoretwo makĩhanĩka mũtũrĩre-inĩ wake mwaka mũhĩtũku, nĩonekana gũkorwo ĩgĩtĩkĩra atĩ Mary Lincon nĩ mũruti wa wĩra na Mary Lincon nĩ mũndũ ũngĩhota gũthiĩ na mbere na wĩra ũcio wao wa kũgucĩrĩria customers magũre mĩgũnda na kambuni yao. Make sure nĩ ũra subscribe.